Eni aiga otiro dogu wa mai magoite kali matire moi none gutora ndurago no wendo cio akwa ndirakweta wori rathi yes gutora ndurago no wendo acio akwa wori rathi no wega ringi na ringi tondu wendo naguo ukiuma ringi kuraya acoka akora ati people meet in different environment, different situations, different events. Watuika mwacemania by then okwe no mwagucania na mugaicoka ri mwakia no horo cio ri wa ukiambiriria riu gukiamba kiondo ko dates mukamba kiondo na ndie kana warika no rekamba kiondo kiamba guciondo iria ciari cia tene iria ciari cia digire cietagwo cia nylon biru kuona kiambagia haria kianda nigetha gicoka riu kiamba tete ona na mana tuma kindu gitagwo ona ma basket and all that and maramenya what we talking about na riu muthingi ucio niguo ukoragwo wa bata muno acoka kuma riu mwatuika ati ni mwakihunania maitho na ni mwakiendana na wakionaga ati mundu ucio ti theru he or she is meant for you then you go to the next step ringi ukamo introduce kule nyumbani kule kwanyu nigecagi acoka akora babanyu uzaheaga kindu Torete akuohetio gwa gwetereire igondo wirite mabrother na sister mugacemania rugongo weekend werite ndirathie kana ona okohi urenda icera tu oguthi murenda guthi tuona mundu ucio ukamuonie kwanyu no kimuonagia ciari aku gutire na hafla oguo kahukoya thimu ukahurira mukuru kuria rugongo ukamwira mathi kwerwa atia utire na huru ndukwira na babanyu ukera babukera mathi riu ni ndireka atia ni ndirambata na ndikoka ndi wika by the way ndina mugeni ndikoka na mugeni atumia na ndi haraka akeihuriria akewe bachara akeihuririo kigwa ndi na mutumia kigwa ndi na mugeni ni amenyaga taruo na mboro wakwa gitwika ati ni ekwira mamu awe na mugeni ri riu nyina no ukekenjire na riu ri murugu ndi akiwa ni agoka Saturday na riu ta ndaroka ri wiki ndaroka wika njire na mugeni recia no koni akionete waigego riake na thikoragwo na ndeto ingi uga mutheiga ati ni agiuke ni magatukora ni magiuke wakora ati muthei ore mukona nake ku no agwire mwena wa mathi oragwo gwite muno mwena wa mathi koguo na nikio wa muhurira amu wajirite kanjira we ahikie riri na mamuteire ni ndo aithe eni wa bata kuria na gatagati ka ringi mundu ma kwaria na thimu wacoka akora ringi mamu wanyu nake ni kuhanga kuria riko naki nake utigire muthee na mundu waku hau aria kabomu-ini akamuria maitu mundu ucio ni mwe tondu tukirutangite wira nake nduku twacemanirie mawira-ini maya turutaga ukona nyita guku maru aimite haha cio noyo tahana aria angi guku cio tahana aria angi guku ni eteithitie agatiga guteithia we ni agukuhota ni agukuhota ithuĩ ihinda rĩrĩa tũikarĩte nake tondũ rĩu tũrathiĩ gũikara nake kĩndũ mwaka mũgima rĩ nĩ tũikaranangĩtie nake na ndionete ũru wake gũkinyĩria hau ona wanyu akũgũthagũthĩra haha ndĩmũĩ the back of my palm agũthagũthĩra njoki ingowe wĩna kũrĩa na mathimũ wĩna kũu na mathimũ nĩ na kahandu ya nĩ ondo waheo acio mathikona handu ya nĩ anake gatiĩgĩrũ mayaga maithe babanyu nake akoragwo akirĩte ũguo indo ciothe we woka ũnengeraga thoguo maitũguo nĩ wonengeraga woka na mĩtĩ ĩtano ũgatiga mĩtĩ ĩtano mamu wanyu nake agakĩra babanyu rĩu ona mũrũguo ũyũ nake rĩ imenyaga ũhoro wake atiga 3,000 rita ĩno nĩgetha wĩbange na ĩno ngũre tũmaguta na ĩno ĩmwe nayo ũgatwara kĩama-inĩ noiguo ũrĩa cibanga acoka igĩrĩ o hacuka-inĩ asigaye atia uguo asigaye uguo na muthee waku ndo nake ti mundu mukigu nionaga ni amenya uria guthiaga a guy told me
3 of her girlfriends left. Yes, and after gwika uchunguzi wa gikiro kia iguru, he discovered that it is the old man. Igoro amatwarira ithe. Atwara ithe by the egathaga kamwake o. Amatwarira ithe oguo. Kana mathie kuria gicagi. Magicoka na guku. Atumia acio mambagia gutuika me cold. Mambagia gutuika cold. Kahora, and then they disappear. Yes. Acio atatu utara wamenya kire githia na mbere anu by the way kuhiurania na mundu ni mwaka nigetho mutware kwa yes ndo mutikisa na mundu mieri ere atecoke mutware kati wate oni ngiukaikara mwaka ungi ningi nigetha wethe ungi koguo atatu ni mieri 6 miaka 6 airo baba ajure nenda kwamba kuhiru agira ametagira kumeterera ona no we namba yes amahuragire nekwa ya namba maito mutirage chokirio wega turakinyire baba nguragia tiriri na riu na ndirakenire no riu nie ni ndaugirio nie ndi na iretu na ndio kana akwiraga ucio ndi na iretu ni njui ndi na iretu atia atatu na nie ni mumahoeri ngai na ni ahiku ni akwiraga uguo ni njui ni ndimoi ni ahiku na tucemanitie na wamwe ucio ni uhoro mwega riu nie na nie ri na tondu ara matigiagwo ni azuri ao ri ti mandie ndaigua ona ndie ndona ti ndona wajiko wakwa choketa haha ona njoki ndari achoka haha waiciage ni ndari achoka guka kunjira ni aragio nikio kuhoera rio we nawe wana muthuri utangikugia utangikugia yes na tondu ni njuyo cio wakwa maitu ri nie ni ndimwe wega ri mwikaikia maitho no ugoka kira itakenda ni gukuona haha ate woka kumuthita iro ni baba waju araruta ngoriko aurira mukangu araruta ngoriko makagĩa na discussion na mukangu arenda kĩrĩa hagĩrĩte gĩthate yes nĩgetha agũteach a lesson yes and you othiriva umĩaka o 6 kũrĩa athuri a mũthemba ũcio na mekwĩti kuga atĩ matirĩ kuo mekuo wako kĩrago wakorora no agũthimĩire akonaga ũrĩa wĩ behavior wainũka mũndũ mwaragia nake mũno na mamu wanyu ona watiga gũtiga kĩndũ gũtigagira mamu wanyu no ũgayagira baba wanyu ati baba wanyu nĩ mũitangi ti mũnyui aca ona ndanyuaga ti atĩ nĩ gũitanga no kũmũira tu nake agagweterera anakungojea getha ũke ũkambata gũtiga gũcomera by then agacoma wega nĩ kũrĩa mwĩrĩtu atĩ na hĩndĩ ĩyo rĩngĩ nĩ wagĩte kĩhĩra kũu gĩcagi ũkĩmenya no hoke ũndũrere mwana wa mĩaka 7 ũguo nĩ kuga atĩa baba ndinanyita hau mũngania nĩ aciarĩte kũrĩa mĩgũnda 3 kuma harĩa ndakwĩrĩte icio ndangweteire marĩa mangĩ mothe nĩnjũ nĩ anjĩrĩte auma form 3 ndĩ form 3 arĩ mũndũ mwaganu form 3 ona nĩ aregete thukuru ona nĩ aregete ndakwĩraga ici nĩ citũ nawe maitũ ũgathuri koru kamũkora ici nĩ citũ nawe maitũ athuri kamũkora kau athũkia mũtumia wa mũriũ mũtwe edi taikuoyaga kĩndũ areka gogaĩrwo mbia nĩ mũtumia waku hau na we tungumanirie nginya magĩthoma nginya makinyĩte nginya makollege na nĩ thigino yaku no gwakinya nĩ ihinda rĩaku rĩa kũmarĩa manekera mamu wanyu agae amakiugaga atĩ nĩ wamaherithirie mũno ona nĩ ngumbũra gũcomera mũrũguo nĩ ngũcoma ndũngĩkĩmweterera ũndũ ũngĩ andũ akũmweterera ngũmwĩta kana ndĩmwĩra ndigĩre namba maitũ niĩ mĩaka yakwa ĩrĩa ĩtigarĩte ya gũikara ĩno rĩ ti mĩingĩ na rĩu rĩ ndingĩenda kuona ũkĩgiĩka ndingĩenda kuona ũru ũgĩkĩka njoke ngire tondũ ndaũka na tuĩka ũndũ ũcio nĩguo gatũma hĩ
Murio wakwa ri mono wakwa ri umwe nake ri urakurehete ri na ndronie weka iritu kega ri ni akwirite ni ari mwana ai ndajirite horo wa mwana ngwenda otwerie maitu icio ni citu na aranjirie ndari ahikania ngwenda otwerie ndari ahikania na ndari akoretwo aikarite ari o wiki uguo ginya ria twacamanirie nake tondu nake kindu mwaka umwe ri ucio ndakwe horo wake mwana ucio twateizũranirwo ni cibu we tweria na ti wa haraihu ni migunda itatu ni mwana nyonaga na mutukitie na akamuhana biu ona uremi kiu ni kiremi take ndaikorete gwakwa mugunda kiyamegwa aroi amugi mogere ndage go confront asa akwambire ka uchunguzi wa kere kule either through sisters yaku exactly kana urathi okamwona uyu ni my cousin yes acio no makomre area ega pio kana wigwe kana abate gicagi atagukwira yes akore thoguo ndwe megukorwo riu meini kahut na babanyu ro kumira ati ono giuka ri ndukagere haria wageririo ni ukungora ngwetereire broti mathie riu kindu gitagwo mission yes na mbegũthio hau mĩgũnda ĩyo ĩtatũ ũigua babanjo here mũingĩ wa ngweterĩrĩ eterera nĩ gũkĩona eterera thaa ici gĩthiaga gũtaha maĩ nĩ njĩkĩte ũtuĩria ndagĩte no nginya ũkĩone thutha wa ndagĩka ithatũ gĩkaima na ibũyũ agagĩta Stano toka Stano agoka kweta ibuyu na ibuyu akiambatagiria abateria thuruari ndarĩ iratũ ajire ana sirua na tondũ nĩ gĩkĩmahana rĩ na ndũkũria mũno ona ndũroria mũno rĩ kairĩtu rĩ na nĩ gekwenda ũndũ ũngĩ aca karĩkia kuona Stano na githiti gucoka mũhuko kanengera baba nyukirigĩrĩ akamwĩra baba no andeithia mũno ona kĩrĩa gwĩka ndigũtinda ngĩingĩra mũciĩ ũndeithĩtie mũno ndikũingĩra mũciĩ ona ndũgatinde ũkĩra mathĩ nyuma gũkũ tondũ nĩ maragia mũno ũkorwo he mũndũ wa ndeithia na Ngai akũrathimage baba akũrathimage gagacoka gakĩrĩraga oka kagetue nyũmba na gatirĩ ũndũ koĩ gagacoka gakĩrĩraga ogo ndũkahikĩtie rĩ gagakũhoreria thimũ tondũ wĩ gwakwa rĩ ũgetwara akora gatunĩte maitho maya na nyanya mũria nĩkĩ me wachana me just leave me alone ni stress to just leave me alone ni stress to me sasa ni nini baya gagetha kakahũrĩra mũtumia mũirĩtu ũrĩa mũratawe gakĩrĩraga baby girl please can you come over please come come kuja tu niko na stress sana kuja awanyu nĩ acoma ũcio mission accomplished akerwo atĩrĩrĩ nĩ kama ũraga relationship handũ ha kũraga marriage hau arũgamĩte hau handũ ha ũingĩre angĩkorwo ndarĩ akwĩra atĩ nĩ arĩ na mwana wa mĩaka 7 gĩcagi na nĩ gĩcagi kwao rĩ nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ ahithĩte ona no korwo nĩ arĩ na mũtumia nĩ arĩ mũtumia kũndũ baby girl rĩu ũraturiza ũyũ kamwĩra kana emergency simu lakini nimetoka kwao Ushago nilienda tu hata sikumwambia naenda hebu imagine ako na mtoto wa 7 years akamonyita akamodhoa na haha ngongo calm down pole sana hata I knew vile nilikuwa naona Steve nilikuwa naona tu kuna kitu sinister na yeye kuna kitu yani ndio ndatheria wega no ndie ndagukwira babanyu
Better kill a relationship than marriage. The earlier the better. The better. Huyo ni Mungu. Hebu imagine huyo ni God. Amekuonyesha hivi. Exactly. It has not happened to you. Can you imagine what happened to Alicia? Hebu imagine Alicia. Alifanya harusi, after harusi ndio anajua huyu bwana yake alikuwa na bibi na wako na watoto watatu. Can you imagine? What a disappointment. Wewe unaobaga Mungu. Wewe unaobaga Mungu. Ni Mungu. Na umesema ndi babake alikuambia. Na alinipigia simu tu akaniambia tu there's something anataka kuniambia. Hakio mzaeni natural. Huyo ni mnatural huyo. Baba jara usitira kwa moka moiki kana turenda kuikia. Tondu moya kindu. Wega Nairobi ni mamu wanyu. Waino kathi ukatigira mamu wanyu 5,000. Aramugaira tondu ni mwana. We ndumugaire. Ndumunengera mamu wanyu 2 baba wanyu muna 3. Umuna 3. Enda gwika nacio, enda guthio gwika ona ko ni anyuaga kenywe. Exactly. Yes. Wetu wafatire kumu dictate ro gwika nacio. Mamu wanyu no uciara guciaria baba wanyu agikorera. Nikio we na mutwe mwega. Tigo hau hanini tu. No tondu mwithukuru ni mwari ya getheri wiki ngimo hau riu akoragwo riu atuikire nyamu ira itagwo aruhiti muharate thiini ka yes ni hwari na wira wake ora munene na kamwangi karia wake waigirira thaburi uguo akaruta ngu uthi kurora thaburia kira wagira githate ugakora rungu gutire kindu kira wagira githate nice accomplished na ni kwandika ndikire uguo te we na nuko jua no agogoga wina mutumia wina ciana 5 uhikitie mukagira nake naku no ari urire haga guku uguo wanyonire no kinjaga we do you imagine tini kona stress Ever imagine this came from his father. Yes. Alinipigia simu nikatoka tu hapa nikaingia mati mpaka huko Ushago. Hata tukufika home. Tulikaa hapo kwa shopping center. Kama baby kao. Oh, fine, there's no problem. In fact after this storm lazima tutatreat huo mzee. Lazima tutamtreat.